Marĩtwa njĩtagwo Lydia Mũgũre, nyumĩte Gĩthĩga, but ndaciarĩirwo Naivasha ngĩrwo. Gũthoma thomeire different schools na ngĩrĩkia cukuru nĩũndũ wa gũthirũkio cukuru nyingĩ, sometimes gũkorwo ta cukuru ndarĩkia cukuru ndĩ mũnene ndekire class 8 na almost 19 years. Yeah, I think it is 19 years. Ngĩthiĩ form 1 na 20 years. No, the class 7 ndagĩire challenges because I remember second term nĩndanjirie kwatakagwo nĩ demons, of which ũndũ ũcio kĩũka ndekereirwo nĩ mũndũ tu relative kĩndũ cai-inĩ. Ndirikana kwarĩ ihinda rĩa mahenya, kwĩna relatives maiguaga ũru mona ũgakora tu kuna watu tu wanasikia wivu ni kuona performance ya kushukuru. Ni ndatuĩkire head girl de class 6, and so ni moragia mũirĩtu wa 6 araheo nĩkĩ head girl na kwĩna andũ a class 7, so hiyo kitu ilikuwa inauma wazazi wengi. So when it comes to games, I was also performing well. No ndikana hĩndĩ yarĩ ya ihenya na nĩanjĩrĩte the previous day atĩ rũciũ tũka gũteng'era ndikana twathiĩ ihenya rĩa 100 ndũkanjinda. It is a relative. Ngĩmwĩra nĩ sawa, no twarĩ the same class. Rĩu nĩ cousin ya nĩ ta cousin. Ndiyo ingĩuga nĩ ta cousin, njagĩrĩirwo kũmwĩta tata. So na ngĩonio ndiatindanĩire nake because I didn't know he ũndũ mũnene angĩka. So the next day twoka twathi twateng'era ndiarĩire nĩgetha hote gũteng'era, ngiuga ndatwamba twateng'era nĩguo gũka Anjurage. Tũgĩthiĩ round ya kwanza na ya pili na bado ndajindire. Ngĩcoka rĩrĩa niĩ ndatuire gũthiĩ kĩrathi kũnyua cai ngĩrwo nĩ kairĩtu kangĩ, Lydia usikunywe chai yako, ndakora fulani ndikwenda gũtinda ngĩmũgweta rĩtwa na thamos yaku na ntakĩndwa gwĩka gĩtũ ndamũkora gĩthũca. Niĩ ndiatindanĩrĩire, ndecirie no mũcene wa ciana. So niĩ ndathire ngĩoya cai ngĩnyua. Ndacoka harĩa twateng'agĩrĩra twatũgũteng'era nĩtekinyĩte mũico ngĩigua kuona kwarĩ na riũa, ngĩigua ngwa ciarĩ nene mũno na kuona heni. The next thing niĩ ndekorire thĩ, no nĩ ndonaga mamu wao na mũi wa mamu wao ndekora thĩ makĩnjita, niĩ ndamonaga no andũ arĩa angĩ matiramona. So nĩtwagianire mũno na andũ na ndageria kũnyitwo nĩ andũ othe ndamaikanagia kũnene, ngĩenja kũnyitwo tondũ arĩ barabara-inĩ, ngĩenja kũnyitwo nginya nĩ strangers na mkiamũria igana ilikuwa najitoa kwa mikono yenu. So ndamanĩnjire kuohwo moko na magũrũ ngĩtwarwo thibitarĩ, na thutha wa gwĩkwo test nyingĩ ndionekire ndĩ mũrwaru, but ona ũtukũ ũcio ndatindire ngĩgwa. The next day ngĩcokio thibitarĩ rĩngĩ, bado ndionekire mũrimũ, and so ndagĩtarĩ macikiuga thiĩ mũmenye maũndũ maya nĩkĩ tondũ ti mũrimũ enaguo. So ndaikarire ũguo nginya ndĩ class 8 bado ngĩgiagwo, na nĩndirikana ningĩ ndĩ class 8 second term mabuku makwa makiũra mothe, ndathire ngĩkora bagi empty, ndirĩ na ibuku ona rĩmwe. Na mora nĩguo cũcũ witũ monire haha hena ũndũ tarathi wega, cause niĩ ndameraga nĩ amarani attack tondũ every time nĩ ndamona itana attack ndamonaga, rĩmwe ndamonaga mokĩire rĩera-inĩ, rĩmwe makagera rungu rwa mũrango ndirica-inĩ, ndonaga tu makĩingĩra. So nĩ mamenyaga nĩ amarangia. No yo nĩ ta rĩu no mwĩtire no ndimetire cũcũ. So the second term ngĩcenjio ngĩtwarwo private, but ona ndĩku bado no ndatakagwo. Na ndarĩkia third term ngĩũka ngĩka kĩgeranio kũu, kĩgeranio gĩoka kĩigirwo metha-inĩ ngoikanjia na heni. No andũ marigwo niĩ ndĩigua tondũ niĩ ndanyitaga matũ na nĩ ndĩrona heni, makarigwo niĩ ndĩraciona nĩkĩ nao matiraciona. Ngacoka ngona moka agaikara harĩa paper yarĩ akanjĩra paper ĩno ndũreka. So ndekire papers ciakwa hakuhĩ ciothe manuthu na ngĩfail cause I had 286 hapo. Ngwĩciria kĩu kĩarĩ kĩo gĩkeno kĩao. So ndendereire na kũgio no ũndũ ũcio, and I remember kĩgeranio kĩu matwagĩra kĩgeranio, niĩ ndio hau twathire mũthenya ndagĩra kĩgeranio nake noguo agĩraga, na rĩrĩa aiguire amenyire performance yakwa nĩ akenire mũno, na twainũka agĩthiĩ akĩndehera mabuku marĩa mothe morĩte nginya mũciĩ. Ngĩmũria mabuku makwa waruta kũ,
akĩnja nĩ ndakuire nderwo nĩ mami witũ ngue make ndiũĩ no gũtirĩ ũndũ atakĩmenyaga. And that was all. So Ngai nĩ ateithirie cukuru cioka, bado ndetirwo cukuru njega no ndingĩathire tondũ bado nĩ mamenyire ndĩna thĩna, zilikuwa zinani attack hizo demons, kwa gũtuĩka ndingĩhota gũthiĩ cukuru tondũ ndĩkangĩringĩkaga. Ngĩtwarwo ina day school na kũu nĩkuo ndathire ngĩthoma hadi form 1. And I remember ngĩthiĩ form 1 ndaingĩrire cukuru magĩthiĩ gwĩka mid term, first term nilikuta wakifanya mid term, and kirathi gĩa ciana 52 nilikuwa number 16 na ndiathomete anything. Nĩ ndethomithagia na hĩndĩ ĩtathiĩ cukuru nĩ ndethomithagia no tweka kĩgeranio kĩu ndakorire makĩenda gwĩka kĩa mid term ndari number 16. So I was really performing well. Na tondũ my uncle nĩ amenyaga ndarĩ mũgĩ akĩnjĩra ndungĩthi form 2 nĩ akũnjenjia cukuru because nĩ ndiarĩ comfortable na day school tondũ yarĩ kũnene mũno. Na rĩu ndathiĩ ngĩrikava juu ya kuombeo sana, ndathiĩ ngĩrikava gatiarĩ ũrĩa ndarĩ mbere-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩoya transfer na ndire cũcũ witũ tondũ nĩ aregete kũnjenjia day school. Ngĩoya transfer na ngĩheana uniform. And so tukĩrana ndoka December gũcerera my aunt Nairobi ndigacoka, akangĩra gũkũ tũthiĩ nake nĩgetha ndware boarding school. But rĩrĩa cukuru ciahingũragwo January ndarĩ kuo, alikuwa Dubai agĩrĩte indo cia kwendia. So akĩnjĩra nyambe njoke thiĩ thome kũu tamu ĩmwe nĩ akanjenjia second term. No ningĩ rĩu ngũthiĩ kuga atĩa, cũcũ witũ arĩ mũkari mũno na guka witũ nĩ mũkari mũno. Ngĩrigwo rĩu ngũthiĩ kũmera atĩa, niĩ no ngũhũrwo. Na thaa ici ũraikara na cũcũ na guka nĩkĩ aciari aku me? Mami witũ akuire ndĩ kanini na nĩ matiganĩte na baba witũ na ndarĩ na mwana ũngĩtigania. And so niĩ ngĩcoka no ndathire ngĩrĩraga ngari-inĩ na nĩ ndirikanaga ndĩ ngari-inĩ kuna he mũirĩtu ũmwe twathomaga nake na brother yake alikuwa ananitaka tondũ nĩ atindaga akĩnjia ulisamio na brother yangu no ndiamenya brother ũcio nĩ ũrĩkũ. Ulisamio we nĩ anjũĩ kũnyona no ndiamũĩ. And so I remember ndarĩkia class 8 hau nĩho ndamũmenyeire na akĩnjĩra ũyũ nĩ brother yakwa ũtũraga ũndũmaga ndĩmũgeithie. But me, I was not interested. I remember in class 6 niĩ nĩ nderire Ngai ndũkanareke ngĩingĩria na maũndũ ma because ndiko na feel uchungu sana kuwa na orphan na ndonaga niĩ nĩ ngacokia gwitũ tondũ there is no one isipokuwa mimi. Rĩu nĩ ngacokia family tu nĩgetha ĩtike family ya ng'ania. And ndoire Bible because I started being prayerful in class 6. Ngĩoya Bible mũthenya ũmwe gĩtanda-inĩ ngĩra Ngai ingĩkagĩa ndũgũ na mũndũrũme itarĩ mũhiku Ngai ũkanina. Yani I just did it with a lot of stupidity kũringana na knowledge yakwa. So niĩ ndatũrĩte ndigĩte ũhoro ũcio wa rũme tondũ ndirikanagia Ngai akaninarie ndaganine. And so koguo niĩ na nderwo niĩ ndiatuĩkire interested ndiarĩ na wĩra wake, niĩ na ndiaragia na arũme, yani sikuanga na relationship na wanaume. Niĩ ndoĩ na cũcũ witũ arĩ very strict, watũmwo handũ aroragĩrwo tha. So ilikuwa inabidi atũtoe viatu ene mbio tondũ akwĩra ndagĩka 10 ũkĩna 11 wa gũkũhũra na ndagũkũhũra hanini. Na nĩ akwĩraga niĩ ndigũkũrera ndere nyũkwa ngũrere na ngũrerere mwana waku. So you must behave. So ngĩthiĩ ndamũmenyeire hau ndeka class 8 nĩ okire kũgira sister yake. And so hĩndĩ ĩno ndũmakwa my aunt ngĩinũka mũciĩ ngari ĩrĩa ndaingĩrire yarĩ yao futi nĩ ndiamenya marĩ ngari. But nilikuta yeye na brother yake nĩ magũrirwo ni sani baba onio marĩ nao tũgĩthiĩ na tondũ ndakuanĩte mũno nguo ciakwa nyingĩ sijui nitashukĩte alishuku nilikuwa ninaenda mahali ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ ndarĩ njenjie shuku nikio ndĩrakuĩte indo ciakwa ciothe na rĩu nderwo nyambe njoke kũrĩa ndĩrarĩ. But wandora no wonaga ndĩna kĩeha na ndarĩraga ngari no thũ ndehithaga andũ matikanyone. And so niagire muno muthenya ũcio akĩnjĩra atĩ tũthiĩ gwake ahikie. Ngĩmwĩra aca mimi bado nataka kusoma sijamaliza shule. Akĩngia muno no mwisho ni tondũ ndambũire ngũrĩa cũcũ witũ ndĩmwĩre mangĩre. So nĩ etĩkĩrire nyinũke. And so the next day after kũinũka ngĩtũmwo bado nĩ cũcũ witũ thiĩ ngagũrĩre my uncle akorwo na depression ndawa. Ndomire rũcinĩ tena ngĩrwo by thaa 5 korwo ũcokete. O harĩa ndathiĩ o harĩa
chemistry ndaingira nĩ marega kũnyenderia ndawa tondũ monaga ndĩ mũnini, but I was 21, but kamwĩrĩ gakwa ndora unaona kama nĩ mwana. Kũrio ndawa ta ici wagira ciake ngamenya nĩ cia mayanko na nĩ mũrwaru mũno tondũ ndatumĩtwo ndawa na cindano ya kũmũtheca. Na kĩguo cũcũ itũ no arahe pressure na tena thima cũcũ itũ no arahe pressure kũrĩa mũciĩ, nĩkĩ ũreka ũtarĩ ũracoka nĩ ũkũngora. Ngamwĩra niĩ ndageria kũguo oho kũrĩa chemist ndaingira makarega kũnyenderia ndawa. So nda decide kũinũka itarĩ na ndawa nĩguo ndathire ngĩmũkora stage ngĩmwĩra the same man, ngĩmwĩra gũtũmĩtwo ndawa na nĩ ndegire kũnyenderia tondũ marora ndĩ mwana thiĩ ũngũrĩre. Gucokia thutha hanini haha ũkuĩte ũhoro wa gũcenjio thukuru, nĩ gũcenjio? Ndiacenjirio. Ndainũka rĩ ndathire ngĩra cũcũ nĩ ũranjenjia cukuru nĩgetha menye anoko ndigũtona yango yakwa cukuru kũrĩa andũ at least cũcũ itũ yakwa anjĩrie kũnigwo rathi. Na aliniambia na hasira mingi sana tondũ arĩ mũkari mũno. Ngĩrĩkia ngĩona ũkari umaria naguo wanjĩra gũcoka kuna ndũramenya nĩ njoete transfer na nĩ heanire nginya uniform tondũ ndarĩ sure nĩ ndacenjio cukuru. And so ndiaririe but nĩ tondũ ndogio nĩ bathiru ndorera mbara nĩ andũma rũcinĩ tondũ yarĩ ndainũkĩte mweri 5 na mweri 6 nĩguo twahingũra cukuru. So mũthenya ũcio ndathiĩ cukuru but akenjĩtwo nĩ mũthenya wa mbere nĩ ũgathiĩ rũciũ reke ngũtũme ndawa. Rĩu nĩ mwacemania na ũyũ mũkũhikanĩria hau kana rũgũthiĩte? So ndamwĩra agĩthiĩ na akĩngũrĩra ndawa handũ mekĩre andũ ũrĩa ngari ĩkaigaga harĩa irima-inĩ kagĩa andũ tuma kũgũra ndawa matiĩkĩrire andũ angĩ nĩ kũinũka mainũkire na no nĩtũmakuire. Ngĩmũria kama mũrathiĩ na ngari ĩtarĩ na andũ, kiuga yuma garage nĩ tũrathiĩ nayo tondũ he handũ hangĩ rathiĩ mũciĩ. And so nĩ ngĩkuo ndũrĩka twathiaga makĩrũmaga brother yake agathiĩ ndereba rĩ brother yake nake arĩkanga magathiĩ ĩkĩrũgamaga mũno thaa 8 ĩgĩkinya hĩndĩ ĩyo no ndĩrehĩtĩrwo rĩu tondũ ndangĩhũrwo thimũ no maraigua rĩu marenda mathaa mathiĩ biũ nĩgetha mission yao ĩrĩtarĩ ndiamenyaga mahote gũ succeed. Twakinyaga gatown side tagaitwo thaa 11 brother yake nĩ nawe aranjĩra ndoi gũtwarithia ngari na brother yake nĩ athire na niĩ ndiarĩ na bengi atĩ nĩ nguoya ngari ĩngĩthiĩ nayo. So no nginya njeterera onio nĩ marĩnginyia. So harĩa mũico twakinyire hakuhĩ na hao 6 makĩnjĩra mamu nĩ aratwĩta na bata na ithuĩ reke twambe tũingĩre. Wiroreri ĩno nĩ tabarĩra ya irema gũkũ kwa Wega TV twĩna mũndũ gwĩtwo Lydia mũgũre gũkũ Umoja 3 na ũrĩa ũragĩtũhe rũgano rwake na ta ũrĩa ngũkorwo ndagũtarĩria harĩa tũkĩambĩrĩria nĩ rũgano rwĩna kĩeha makiria kumania na gĩthomo gĩake kũingĩra kĩhiko-inĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Na rĩu nĩ twagĩkinya atĩ nĩ atũmirwo nĩ cũcũ wao nduka na cũcũ wao arĩ mũkari mũno nake agĩthiĩ akĩoya mathaa maingĩ agĩgacokereria. Reke twambe tũikire oro hanini tũgĩcoka agĩtũmenyithie egũthiĩ kwa mwanake kana egũcoka kwa mũciĩ agakorane na cũcũ. Tũcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya irema na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 2393 kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Wega TV KE. Reke tũthiĩ na mbere na rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Lydia mũgũre. Lydia, tũgĩthiĩ na mbere rĩu ũgĩtũtarĩrie hihi wakinya kana nĩ wakinyire gwa cũcũ kana gwathire atĩa na wakinya thinacara no gũtũmĩtwo kĩroko gwathire atĩa? So mũico niĩ ndiakinyire ndonire mathaa nĩ marathiĩ no ndĩrehĩtĩrwo nake njarĩo na ndigũkũhũra ndĩ wika tũgũkũhũra na gũka. Nĩ ndecirĩirie nderwo nyinũke nĩgetha hũrwo kana marenda tu njoke mũciĩ. So niĩ ndietĩkĩrire no cũcũ witũ akĩonania nĩ iganĩra na decision yakwa. But after 2 days ndirikana kwarĩ Sunday ngĩũka ngĩgĩrwo nĩ thigari Muthuri nake nĩ anyitĩtwo kanitha tũgĩtwarwo police station agĩthiĩ akĩkoma abĩa nĩ ararie no ndiararire. Ngĩcoka baadaye tũgĩkwo age assessment cũcũ witũ gandĩ na mĩaka 16 na age assessment ikionania ndĩ over 18. And
and so koguo ni cucu wa kunyitithitie ni cucu wa nyitithie na kinzia mũrutwo ndendaga njoke cukuru gaga ndĩ mwana na nini ndamenyire ndetikira ati kuga ndina miaka yugaga nderagwo ya kuoya no miaka mingi na ndonaga nda deserve miaka tondu ni manjidi ari na miaka 16 I was 21 and so giko age assessment ikionania ndio over 18 na niso mwanake akirekererio ngiorio kana gwenda guthina cucu witu kana gwika kiko ni ngiuga gwenda gwika kiko ni tondu amenya ndathi kuria gutiri kona peace na ni witindaga ukionero kiragwo rekite na tondu ndamathaithite muno manjeje cukuru gituitua reke tunjikare ni ndaikarire ku ngiria mwana wa mbere na wa keri mafuatiranire cause ni ndia menya gwika wa family planning no gutiari soft cause ni Muthuri ndiarutete ya ndari mwana wa cukuru so ku ni uguthu umenye ng'ombe ni ituagirwo ni kurimagwo yani Muturire wari muritu muno plus the husband was very lazy but Ngai nyari hamwe na ithuĩ cucu itũ na thutha maũndũ mothe nĩ atũsupportagi muno no ndĩracokire kuma kĩhiko-inĩ kĩu in 2008 mwaka ũcio na nĩguo cucu witũ akuire no 2013 ndakĩte 2009 ndaikaria mĩaka 5 ngiuma 2013 after cucu witũ gũkua cause ni kwaritohire muno tondu support ile murona nginya kuma kwa ndirona kanyumba ri ari ku twateithĩtie gwaka ni cucu witũ furnitures everything okoni taguo cia ciana ndoka gwitũ niguo ndagũragĩrwo and so nĩ ndirikana atũma mathiko mau anjĩrire ati we na mwana ati rĩu menye anjĩrire mwana wa millionaire coguo ũrĩa ũragũta nyũkũ ũrĩa ũragũtũrĩkĩtie na mbia nĩ arakuire rĩu ũgũikara ũrĩa gukwira wale mondi ugo guthi na irofi gutuika cukura na ciana ciaku tondu akionaga we ndugumo wa guthi no twikire cukura ni ndaturirwo muno na ngirira na ndathi ndoria mamu wa kuma ore ndamuthimanirie ni ndonire au ni akumenyaga tondu ajuka kunjirumite kwi mamu wao ani ndirikana within a short time yani maundu mari maingi akenja kumaga nja na andu nginya ni ndiramenya ndera mamu wao akamutetera na uria aumaga nake nja niwe acokire kuhikia and so ni ahenirie akinjira tuthie Kambazi tondu ni ndiendete gicagi ndindaga tauni twanjie biashara ayuka akihenia tuthie kuu twendie ng'ombe na indo imwe tuthie kuu twathie kuu athire akindiga nyumba akiona na muritu uria magithi nake gicoka kianja kunjira ume kuu kana uke ni ugukorwo ni brother ciakwa na sister ciakwa maundu maingi twĩ ndomanire na kuma nyumba ngihinga nyumba ngithi tondu sister ngikaraga ku kinengira mundu ari na kabiashara ungiti ngimura munengere ngioya ciana ciakwa ngioka Nairobi ngikara 2013 November ngikara 2014 othe rudi na ciana ciakwa rudi ndiraciacuria tondu ndacoka muciĩ gwitũ guka witũ anjirie ni rumire kwa murume guo ukumenya kiri uri riaga na kiri uri nyuaga na kiri uri heaga ciana ciaku no ri guthoma aboti koguo nginya guka ndari na tha nawe hana ruria ndacokire muciĩ we niwe wikwanyu no kira ukuhe ciana ciaku ni ndire ndandikwo eva na ndi na wira koguo umenye kiri ukuhe ciana icio na kiri ikunyua ucio ni thina waku we aguthiaria mukawa okie muhunu koguo kiri ukuhe ciana ciaku ucio ni thina waku so ni ndang'eng'ania na Muturire nginya ngiona ni wira he ndarutaga kambuni-ini ya na uko Ngorongo yani ndathire ngihota kurithi ciana ciakwa na ngituruni ciana ciakwa na gufocus na kanitha ru ndikwenda horo arume and so how niho ndoneire my second husband anyoneire praise and worship indi hege kundi twakona nakio gietagwo mountain movers kia makanitha tofauti twathia makesha koguo anyoneire ku praise and worship indi and so muthenya moniokire na kienjarire tukianjia kwaria na in February 2015 akini proposera na tukihikania 2015 November ari mundu very cool very talkative nonekaga God fearing but head tutwaje gufanga ikiri gudamenyaga mundu uyu ngonta acenjagie tondu he uri athi yake behave committee-ini nginya kamaka cause nyakwa ni ukaigwe mundu ni araririe nginya andu ruti
ndari na mbia uhiki nguteithio arateithio ndari na ona ciringi uhiki ucio wothe twa supportirwo ni andu but uri aranjararia na githuri ndarenda kwerekezwo na ndikana muthenya mungiuria mamu wao tukitua kuinuka ai nikio uyu aragio uguo akinjira ko mu video mumenyere iyo ni micha yake yani uguo niguo aragia ni ndamumenyerire but ngeciria ringi no hote kumwariria na acenjie. And I remember tutigetie mieri iri mweri umwe twekio hiki ni ahurire coffee na ndahurire na mutigetie mweri umwe twekio hiki. It was on a Sunday na ndahurirwo coffee ni gwikira midra igiri so naona venye mera ya juu ino akinjira urute midra imwe ngimwira ndute niki ukikoka kunjuria na rero othe wajona itako ithe ndwakori njikagira midra gwajira ndute midra yo niki akinjira hana mu maraya ngimwira ugioka kunjuria hindi yo yothe theci niguo amenya hana mu maraya na ngiko wanika coffee tutahikanĩtie itwahikania ngimwira ni ndĩrenda ũhiki ũcio ũgĩũka ũratigĩte irĩtu kanitha-inĩ yanyu no ũrona ũrenda mũtumia wa mĩaka wĩna ciana igĩrĩ tondũ nĩũronire ndĩhotete ingĩrakorwo ndirehotete kana ndahanaga nderekanĩire ta atumia angĩ na kũu bara ndũngĩranyendire no tondũ nĩũronire hĩndĩ na future ndĩronire nĩndahota gũthomithia ciana ciakwa nĩkĩo ũrokĩra rĩu so thiĩ ũbangũre ũhiki niĩ ndikwenda ũhiki kana okorwo hena mũirĩtu ũngĩ ũngĩhiki tondũ nĩanjĩraga nĩ andũ aingĩ mũno maramwenda ona hindi nĩanjĩraga kwĩna andũ ngĩmwĩra mangacio marakwenda mũno ĩ thiwoyo ũmwe tondũ anjĩra nginya kũrĩ andũ mararĩra nginya kũrĩ andũ marwarie naigua nĩ ũrahika thiwoyo ũmwe ihikie mwanake nĩ apologizire mũno na akĩrĩra akĩnjĩra nginya nĩ akwĩyũraga ũndũ ndonire nginya nĩ serious na akĩnjĩra ndĩmũrekere ndageka ũguo ũndũ ũcio tũtarĩ rĩngĩ and so na niĩ ngĩmũforgive na tondũ hindi ndo turabanga uhiki ni committee ni itũ ndiumire ukite mundu ana andu ni moragia ko tari andu anyu ni ndaigua uru muno bina no fana andu ala utigirwo mati na wira no hindi ya mwato guthi mucii ni muramakora hindi ya mwato guthi mucii nginya mukihoyo hiki keke ni muramakora no hindi ya as in committee guti handu monaga ndirikanaga tondu ni okire gwitu maita meri tukanaheo hiki ndarugaga cabaci utuku wamenya tiwe kurugagirwo kuria indo ciothe ni ndarugaga mayoka na kutha ithano mari kora ndikite kuruga nyungu indo ciothe irarugwo na hindo manti ni magoka mashusho we ni gupambaniria kuruga we wika kana njene mwata ndugire so ni ndari na ruo ngoro na ingĩ ni manjira riu ni wakĩhiki ureka yani matia imaginaga ni ndeta ungĩko hikia ngĩko kwĩna andũ angĩ wera na matiĩkĩte ũhiki ngĩragwo ni kwĩganithia iyo ndo nyingĩ tu but na nĩ ndendaga kũmonia ũguo mũnjoyaga tiguo hana kwĩ Ngai na nĩ ndikana ndauma kĩhiko-inĩ nĩ nderirwo ndikanecirie ũhoro wa kũhika rĩngĩ ndũgecirie mũndũrũme ũngĩkwenda na ciana igĩrĩ no andũ a family manjĩrire atĩ ndũgecirie rĩu kĩrĩa ũgwĩka wĩcirie ũrĩa ũkũrera ciana ciaku na waigua nĩ ũkwaga na tondũ nĩwemenyerete gũikara na mũthuri ũthecwo cindano and so mationaga koguo ni gwĩka ũhiki ndoneka ka gwĩka and so na nĩ ndendaga kũmaprove nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wakwa no njike ũhiki na ngĩmũforgive na tukiendelea in January the same year bado akĩngũtha rũhĩ ahũrire mwana coffee ngĩthi ngĩmũnyita guoko mwana my first born ciana ici igĩrĩ ahikirie nacio rĩu nĩ tweka ũhiki November nĩ January akĩgũtha mwana coffee ngĩthi ngĩmũnyita guoko na ngĩmwĩra mwana ndagũthagwo mũtwe so akĩhiũkĩrwo akĩndinga rũhĩ kaingĩũria mwathani ta ndĩreĩkire atĩa tũngĩikara bado but marriage ndiaranagega kwarĩ na disagreements nyingĩ mũno itarĩ kwa hĩndĩ ya dating ndagĩa nyingĩ mwana nĩ ahũrire ndĩragĩa mwana wake nĩ agũthire rũhĩ rũcinĩ hau sijui nini tulikuwa tunaongea akĩngũtha rũhĩ na ahũrire rũhĩ akĩhũrithia thĩ ndĩrarĩ mũciari wa 2 weeks ngĩrigwo nĩ ngĩũkĩra ndakorire makĩhurutĩra na ciana iyo yani katabia gake ga kũhũraga kanjĩirie hau kũgũthagũthaga na hĩndĩ ĩyo arĩ pastor assistant pastor wa kanitha ũrĩa watũrũgamirie ũhiki twarĩkia ũhiki twathire kanitha ĩrĩa arĩ agĩtuĩka assistant pastor rĩu wahũrwo nĩ pastor ndanjirie kũigua ngoro yakwa ĩthĩ but ngarigwo gwĩka atĩa
tukaka daya kana ndagĩire 2018 na nĩndirikanaga 2017 tondũ mwana ndagĩire 2018 na 2017 agĩtiga kũruta wĩra akĩnjĩra Ngai nĩ aramwĩtire full time wĩ mũritũ mwĩ buroti na mwĩna ciana ithatũ na Muthuri akwĩra ndarĩrutaga wĩra Ngai aramwĩtire full time na aramwĩra wĩra ũcio arutaga tu amwĩtĩire wĩra wa ũhunjia na ndarĩ na bed rest koguo ti ũndũ ndekaga niĩ ndatindaga gĩtanda na Muthuri atuĩka full time so kũrĩa nĩ by chances mũndũ amũiguĩre tha mũrehere irio kũrĩha nyũmba ndanjirie kuoyaga indo ngĩendagia kĩmwe nĩgetha tũrĩhe rent life ilikuwa ngumu sana na we hĩndĩ aumaga rũcinĩ agathiĩ he mũtumia waigĩte wĩra fulani kanitha ĩyo twarĩ athiĩ agatinda hau koguo ekũheo breakfast arĩe ranji na supper ana nyũmba uma ndendaga gũka gũkũrora na we wĩna nda niĩ ndĩna nda ndĩ mũritũ na bedless so kwarĩ by chances na ndĩna mwana mũnini third born ndagĩria cukuru aya ĩrĩ nĩo mathiaga na magũthi matarĩ nginya lunch marĩ breakfast marĩũka kũrĩa supper okorwo nĩ gũgũkorwo nayo tũgĩikara ũguo 2018 nĩguo sister yake anjirie gũtũ support sister yake akoragwo US akĩanjia gũtũrĩhagĩra rent tondũ hĩndĩ ĩyo ndathire scan na tũkĩmenyeka kana karĩa ndĩragĩa nĩ kairĩtu so kũigua nĩ ũraciarwo akiuga niĩ ndikũrererwo environment-inĩ ta ĩyo tũgetha bed sitter bed sitter tũkĩarĩ kĩnene piũ nĩ kĩatũhũndagia ithuothe na akĩanjia gũtũrĩhĩra but ndagũraga irio no nyũmba no rent twarĩhaga so ona irio rĩu bado kũrĩa nĩ by chances tũgĩikara nĩ ndirikana twĩna nda ĩyo hĩndĩ twahĩtanirie rũcinĩ rũmwe twahĩtania ikĩarĩ kĩndũ thaa mũgwanja nĩguo ciana ciumĩte cukuru nĩ ũndũ twarehanire igũrũ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa tũraikara naguo na hau bado akĩhũra na akĩnjita ndĩ mũritũ akĩnjita ndateithio nĩ ciana ndatigĩtie ta mweri ũmwe ngĩmwana akĩnjita so kĩrĩa kĩandeithirie nĩ ciana ciakwa gũkorwo ciĩ hau nĩguo ndahotire kuma moko-inĩ make na anytime eciaria kũnjita nĩ aremagwo nĩ ũkĩnina angĩkorwo nĩguo endaga nĩ ũndũ wa ciana tondũ wa mĩano nĩ my witness na ta wiki igĩrĩ igĩũka ũguo ngĩanjia kũmwĩra niĩ ũtukũ kwanja mũno ũtukũ ndĩraigua ngĩtwo ndĩraigua ha nginya ngĩrĩa most of the time ndĩraigua ha ta ndĩraitwo ndatua kũmeria kĩndũ ndĩraigua nĩ ndĩrastruggle afu ndĩraigua ngĩstruggle nginya kũhuhia ezina no ngĩamwĩra ũyũ mũrwaru atĩkanyi ũndũ ũcio ũguo ndonaga gũtirĩ ũndũ ona wĩ serious ona ngĩamwĩra mwana nĩ mũrwaru gũtirĩ ũndũ atĩkanyi serious. Lydia, reke tũikĩrie rĩngĩ o hanini tũcokererie mwĩroreri wa tabarĩra ya irema nĩ wakĩigua rũgano rwa Lydia Mugure ũrĩa rwĩna maithori rwĩna kĩgirĩko kĩingĩ kĩrĩa agereire thĩinĩ wa ihiko ici igĩrĩ nĩ atigana nĩ uma gwa cũcũ wao nĩ akua ũrĩa wamũteithagĩrĩria mũthuri wake wa mbere nĩ matigana nĩ ũndũ nake ndaramwenda na umaĩ na ciana igĩrĩ nĩ ahika kũngĩ na kĩhiko kĩa kana gwĩka ũhiki wa kanitha andũ a bamĩrĩ nĩ mamũtiganĩte na andũ a bamĩrĩ mũno rĩrĩa mwana wa ndigwa tigagai kũmũtiganĩria nĩ amu inyuĩ nĩ inyuĩ ũteithio wake na nĩ inyuĩ mũngĩmũhe hinya na kwĩragwo ũngĩkona kaũndũ kanini kĩũrarũga thĩinĩ wa ihiko nĩ ũndũ woguo tũkĩiguaga atĩ ndambĩrĩirio na ikobi ona Mugure waigua ambĩrĩirio na ikobi na rĩu arahũrwo nginyagia atigĩtie mweri ũmwe agĩe mwana reke twambe tũikĩre oro hanini tũgĩcokereria atũtarĩrie kana nĩ mathire na mbere na gũikarania na mũthuri ũyũ kana nĩ ekũgĩa mwana wake wega kana kĩhiko gĩake gĩgũthiĩ na mbere kũhana atĩa ndũkenyenye mĩtambo nĩ tũracokereria namba ya SMS nĩ 2393 Facebook nĩ Wega TV KE. Mwĩroreri nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya irema gũkũ kwa Wega TV na ndikĩrĩ ndĩnyika twĩna Lydia Mugure na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwake rwa ũrĩa agereirio ruo rũingĩ nĩ andũ a bamĩrĩ hamwe na arĩa etĩkĩtie ta mũndũ wa hakuhĩ makiria na ũrĩa ũkoragwo mwendwa wa mũndũ. Lydia Mugure tũtarĩrie hihi ahũrwo nginyagia ũtigĩtie mweri ũmwe ũkorwo ũkĩgĩa mwana gwathire atĩa na mbere nĩ ũgũthiĩ na mbere gũikara nake kana weciririe kaba kuuma? Nĩ ndathire na mbere na gũikara nake na ihinda rĩgĩkinya
ya kugĩa mwana na ngĩthiĩ thibitarĩ nĩ ndirikanaga ndatwarirwo thibitarĩ ndakinya kĩndũ thaa 5 yani nĩ ta ndarĩ tu na ngoma rĩu nĩ wabuatanaga nani cause ndirikanaga ngĩthiĩ thibitarĩ already ndahĩtũkĩtie thikũ 2 ruo rũtagũka tũgĩũka mũthenya ũcio ndathire kĩndũ rũkenje kĩndũ thaa 3 nĩ hau na tũgĩthiĩ thibitarĩ ndathie thibitarĩ makiuga ndihingũkĩte ngĩikara kũ ngĩrara ngĩthiĩ ũtukũ mũgima ngĩcoka gũthimwo 5 makiuga bado ndihingũkĩte na rũcinĩ 6 ngĩingatwo thibitarĩ. Okay, ngĩingatwo ngĩingatwo ngĩrwo nĩ forced labor mwana ũcio makiuga tigĩtie wiki 3 na thikũ 3 aciarwo ngĩmera thikũ cia ndagĩtarĩ nĩ hĩtũku iria njĩrire na thikũ cia scan nĩ hĩtũku no makiuga nĩ forced labor nyinũke na ndikanacokie thibitarĩ rĩngĩ nginya nitũ nĩ ruo piũ and so ni ndiarĩ na otherwise no ndiambire kuthi yani aruti a wĩra nĩ maturirwo na andũ arĩa angĩ twarĩ nao maternity makĩnjĩra ndũkainũke ithuĩ nĩ ithuĩ tũramenya wĩna ruo tondũ ruo karũkora but thaa 8 yakinya ngĩinũka tondũ gĩtanda gĩakwa kĩarĩ kĩheane already ndĩ njĩra-inĩ itanakinya he mũtumia wokĩte kũngĩra wandeheire ranji twĩ njĩra-inĩ ũguo tũkĩinũka ngĩmwĩra niĩ ruo nĩ rũnenehire mũno akĩnjereke tũcuke gũkũ gwakwa twethe ngari personal ĩgũteng'erie thibitarĩ gũcokia thaa icio nĩ kĩndũ nĩ gũthiangĩte nĩ kĩndũ thaa 10 ĩrorete and so nĩ aikarire hau ũguo agĩetha ngari akĩnjĩra we haimba ha stairs icio na nyũmba ya ngoroba icio stairs icio ũgĩikũrũka nĩgetha wathiĩ kũrĩa ndũgũikara ngĩmũria rĩu acio manyingatire na manjĩra ndigĩtie wiki 3 no kũ thibitarĩ ũtũgũthiĩ akĩnjĩra no ĩĩ hakuhĩ no tũgũthiĩ and so na kũu agĩetha means cia gũcoka mwana akĩnja kuma rĩu ihinda-inĩ rĩrĩa rĩothe mũthuri waku nĩ aragũcokia nĩ ahũrĩirwo thimũ auga nĩ aroka tondũ we nĩ athire rũcinĩ nĩ ainũkire andigire thibitarĩ and so my fourth born ndagĩire ndĩ wika ndagĩrĩire kwene carpet-inĩ no ndagĩtarĩ methire wa arĩ na ka chemist agĩũka akĩnenganĩria mwana the next day gĩcoka thibitarĩ and to me ũcio warĩ mũjiza tondũ ciana ciakwa ciothe nĩ kũgucio ngucagio itiumaga ciande ciumaga kĩongo but through a miracle ya Ngai mwana ũcio nĩ ndagire ndĩ wika na ngira Ngai toko nĩkĩo ndĩragereire ihinda iritũ ndirahota nginya kũrĩa kũrarĩ thĩna tondũ karĩ kanini piũ koguo ko ndagire ciana ũrĩa ngĩaga icungi nduĩka nĩ ya ingĩakorirwo ĩ thĩna no karĩ kana kanini piũ kanyamũ kanjũrĩra nginya macũ-inĩ ona ndagĩtarĩ ũcio okire akarũrio ũguo akiuga gaka nĩ kana karĩ kanini mũno but nilipambana hapo nikiwa peke yangu ndagĩtarĩ ũkangorire na mwana nĩ ndagĩire mwana na tũgĩcoka tũikaraga Ruiru tũgĩthiĩ Namba it was 2019 nĩ gwathire kwanja kanitha wake na tũgĩthama kũrĩa tũikaraga tũgĩthiga tondũ nĩkuo twahingũrire kanitha twathi twanjirie kanitha nyũmba tũgĩthiĩ ũguo tũkĩgĩa karumu kanini na mũthuri bado full time koguo rĩu kũu mũrathire mũrĩ andũ ageni na andũ aya ageni nĩ mamenya mũndũ oka na mũthuri na ndarĩ wĩra nĩ full time pastor ana maoka makũria mũsurvivaga atĩa na mũthuri full time na mwĩna ciana 4 na thaa ici mwathamĩra Ruiru ũrĩa mũceire twathamire ndĩna mwana na mweri ũmwe kuona kũrĩa bado kũrĩ na thĩna bado no thĩna rĩu twathi kũu andũ nĩ manotire he mũhunjia ũrokire na ndarakĩrĩ wĩra nĩ pastor yani gũti wĩra araruta rĩu ithuĩ andũ nĩ mokaga gũtũrora mũno twarehagĩrwo indo nĩ andũ tũtoĩ that's how twasurvivire 2019 but ĩgĩũka gũthira 2019 he mũtumia watu introduce ile wĩra wa kwendia mĩgate wendagia mĩgate Ruiru warĩ mũshirika wa kanitha ĩrĩa tũmĩte nĩgetha tũkahingũre kanitha na biashara ĩyo ĩgĩthiĩ gĩpik na rĩrĩa biashara yanjirie gũpik nake akĩanjia gũcenjia nĩ mũndũ anyita mbia nĩ mũndũ ũngĩ ti ũrĩa ũroĩ akĩanjia gũcenjia okay back in mweri ũcio 2019 na kũu hĩndĩ ĩyo twastruggle hĩndĩ ĩyo twateithagio nĩ andũ I remember he hĩndĩ ndamwĩrire niĩ nĩ ngũthi kwĩ my aunt nĩoneka no akwambithĩrie anokorwo nĩ 3,000 nyanjie biashara niĩ wĩra ũyũ wa kũheo niĩ ũranogia niĩ ndĩraigua ndĩmũno tondũ nginya hĩndĩ ciothe mũheo rĩmwe nĩ mũracaba ciana cirarĩa nginya mĩeri ĩmwe
and so rĩrĩa ndathire nĩ ndikana he mũhunjia ũngĩ bado ũkĩte gũcera gwitũ ndamatigire kũu ngĩmwĩra ngũthiĩ tondũ ndaumire gwitũ gwakwa kĩndũ thaa 8 ngĩmwĩra ngũthiĩ ndare ngoka rũciũ. The next day ngĩũka mwana uma cukuru ndonire haha muteme ngĩmũria nĩkĩ ũrekire akĩnjĩra ni dadi alinikata na kisu. Ngĩmwĩra dadi akakukata na kisu aragũtemire agĩka atĩa akĩnjĩra nĩ gũthoma tũrathomaga. Oka cukuru ile mari matiaheagwo homework hĩndĩ ciothe guokaga kamera mwana no nginya ehe homework page 5 na nĩ 4 atehe page 5 daily auma cukuru na nĩ mwana wa class ndio mali class 2 A4 na tifukuru ile akawaida no nginya ehe homework. So agĩthia gĩkora mari sitting na ucio pastor mugeni na acio ciana ciarĩ bedroom nĩkuo cirekĩra homework ile ciĩrigwo cihe agĩthia gĩkora nĩ gũthaka marathaka ni ndio nikiakaga na kahiũ tu amũgũthire na kahiũ kau akĩmũtema haha biũ. Rĩrĩa mũtemira akĩmenya rĩrĩa mariumĩra na gũkũmetha-inĩ makĩria sapa pastor ũyũ nĩ arĩ ona mwana ũyũ nĩ areka atĩ agĩthia agĩũka na maĩ akĩmũbangutha akĩmwĩra werwo nĩ pastor nĩkĩ weka ũmwĩre wa temwo nĩ gacũĩ ka mũrango. Rĩrĩa ndokire ngĩmũria ũrandemeire mwana nĩkĩ anjĩra ũguo nĩ aririe ũru akĩnjĩra ngĩmwĩra atĩ nĩ mũndũ no ngũthite akĩnjĩra ndenda kũmũthita ndĩmũthite ndamakagio nĩ thirikari we ũrĩa ekaga we ezin ana andũ mangĩũka ngiri cigana matingĩcenjia mũsimamo wake na gũtirĩ mũndũ gwathana gwake. Ciana nĩ ciũragwo na ikauna ngomagũrũ gũtemwo na ti ũndũ mũnene. Nĩ ndaturirwo ngĩciria ndĩmũtware niĩ nĩ thoira makĩci mũno ngĩciria niĩ ndĩmũtware ndĩmũthite kana njĩke atĩa but ngiuga niĩ reke concentrate na ũrĩa kĩronda kĩa mwana wakwa ikĩoĩ kũhona ndiatindanĩrĩire ngĩkira. So ikaendelea hivyo ndaiganirie nĩguo aratemire mwana. After some weeks akĩra my first born atĩ S-row in reading na bado ndareka homework ĩrĩa aramerire ndarakinya page 5 akĩmwĩra ndakũhe thikũ 2 wakorwo ũtagũka homework ĩyo ndathi gũcokerithia. Ngĩmũria mwana ũyũ ũthiĩ mũcokerithie na mĩaka yake mathome na mũrũ wa nyina akĩnjĩra ũguo nĩguo ndauga na ngĩona ta itherũ. After 2 days athia agĩcokerithia mwana yo okiuma cukuru agĩũka ena stress mũno agĩũka harĩ nĩ akĩrĩra akĩnjĩra mama dadi alikuja shule akasema ni repeat na nginya head teacher nĩ amũria mwana ũyũ natimũkĩgu ũramũcokerithia nĩkĩ mwana ũyũ akoretwo kĩrathi gĩkĩra ndara perform ũru ũramũcokerithia nĩkĩ no areka ũguo nĩgetha andũrithie niĩ nĩgetha ndĩmũmenye he's the man of the house na ndendete ciana ici ndamendete ona hanini kwa the moment ndagĩire nda ya mwana wake anjire kuona ni hatred ni amahũraga piũ obroti twathi andũ nĩ macomplainaga. And I remember cukuru ĩmwe mathomagĩra Rũirũ he class teacher na arimũ angĩ atatũ hĩndĩ manjĩtire hĩndĩ ndĩ na nda ĩno ya gatatũ makĩnjĩra nĩ magũmũthita tondũ aramagĩria ciana ciuma cukuru cikanja gũthakĩra gate-inĩ. Ithuĩ twarĩ cukuru yarĩ thutha wa gwitũ ciana ingĩ cigĩkinya cia kũu tũikaraga na umate okinya rĩu agĩthiĩ kũmarora agĩkwa mathakĩra gate-inĩ o iria karia amahũraga mũtwe. Rĩu arimũ makĩmuona me mwena wa cukuru mana makĩmũkora makĩmũria rĩu manjitire makĩnjũria atĩ wĩna ma ũyũ nĩ ithe wa ciana ici tondũ ndingĩona mũciari angĩhũra mwana wake ũguo. Niĩ nĩ ndamathaithia ngĩmera matika mũthikũ mũtware kwa cibũ na akĩnjĩra nĩ hasira tu ciramũnyitire but rĩu nĩ ndonire this man is so evil but rĩrĩa anjĩrire niĩ na ndinamenya ũrĩa ndĩmahũrire nĩ stress ndirĩ mbia rĩu stress iria nyuma nacio ndĩkorio ndaciruta na ciana. Niĩ bado niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩahingĩte maitho ndiatindanĩrĩire nake ngĩtigana nake. Nona nĩ aratemeta mwana mũtwe rĩu ningĩ nĩ athi nĩ acokerithia mwana nĩ ũcio nĩ wanduĩ tondũ nginya andũ ĩrio nĩ manegenire mũno tukaka nĩguo twanjia biacara ĩyo bado ngĩona no arathi agĩcenjagia nĩ anjia yani uko na mwĩtĩo mwathiĩ mwendia arokaga gwĩtia to the last coin ata 20 bob anagioire 20 bob cia kĩrĩndĩ tia kwĩraga oro ya kĩrĩndĩ ti ũhũrĩre ũna twĩ nawe ũguo kwenda kuga ndũkĩa ũnjĩre ngamwĩra oro ingĩhũrĩra no ũcio ũngĩ ũrahũrĩra. And so tũgĩthiĩ ũguo biacara ĩkĩendelea wega na ciana ciakwa biacara ĩyo ciahingũrwo nĩguo cianjirie kũruta biacara twahingũraga wĩra ciana ciuma thaa 7
ciuma tukwabatania nacio tukwabatania umwe agutugwa na ere aya nini nyumba ucio gituthi nake turuma fara thaa 5 cia utuku na thigari nicio kacikoria ciana ici nini ciana cia nginya gucoka ngaire kumwera ke ciana itige guthi wira no irumi na ndaratatika na wamoreri agwetho handu haria ari kuguthira so ciana ciakwa no ngithiga urie gatundu ciana ciakwa nicio ikaini kundi ciendetie miaka migate pio miaka iri na kumiria ireti cia migate fara na bado mutiraga kuharaso ana mauma fara maingira nyumba ndaika cia mwana cia kuria raria kiharasa na yo kagothio wakome na sometimes mauma afara maka kuria makarwo mathi magakome ucio mecukuru na mauma wira thaa 5 cia utuku na irio ni ciana cia class majire kwendia me class tu mero matikuria mathi magakome yani muturire wari muritu in 2020 ni ndatwikie serious ndajirie kurwara muno na nigo ndathi thibitari ndagitari anjirire Lydia we kihiko to ndathitathi kwitha tumufulizo ndathie ndanywa ndaicio ngaigwa bado no cirathukira ndariagwo ni mutwe muno na thiurura but nigoretwo apart from that ndeciragia nigoretwo na thina wa spinal cord from 2011 njira ndagitari ni ndaturwo muno ni mahindi joint na spinal na kiongo kirandia na thiurura akinjira Lydia ndona we muibu kihiko nigo ndathire ngiko test ya ngithimo kana ni thyroid ndinayo na ngimenyeka ndina thyroid mweri wa 3 and after that bado no ndenderigehia kuheo dawa cia thyroid na bado ndiahonaga ndatwikaga mowasi gwikinya handu ngira ndagitari ndeigwa ngoro irahura muno cause ndanyitaga nyitete guthi murimu kwana kanta ndashikika ngajia kuigwa ngoro ni rahura nginya thimu yekagwa niguo manjirie thyroid ino ni uratuma ngoro yaku ihure muno njaje rugwa heo dawa cia kupunguza speed ya ngoro kuhura na ngicoka ngiro ni ndirendwo urgent operation mweri wa 6 2020 niguo ndathire operation ya mbere na after 3 weeks nyingi ngitwo ngirwo thyroid yo turakurutire rari na cancer na ndirikanaga ngiuka gwitwo ni ndu wa thyroid yo ndiari mushida umire mushida na wiki 3 ahete stress ana ndauma thibitari to ndirikanaga ndauma thibitari ni ahurire my son wewe uma thibitari ndauma gwikwo reke tuikirie roho hanini tucokererie roingi tuikirie roho hanini na tondu rugano ni ruraihu muno tuingirire thiini wa gicunji gia keri kiumia giki kirorete ya thank you muno mwiroreri wa Wega TV tafarira ni irema na nitwakirikia kuigua rugano rwa Lydia mugure na tondu ni ruraihu muno tutikororengera haha no njitikiria tu tugathie na mbere kiumia kierekeire tumenye nia Lydia ni operation na nero kiria kana rwitagwo rwimbo rwari rwiboi kana thyroid ena cancer na thutha wake gucokereria mucii akorate muthuri wake no arathie na mbere na tutikariganirwo te muthuri uyu ni pastor no arathie na mbere na gutesa kana kwagagia ciana ciake makiria reke tuthie na mbere na tafarire no kiumia kierekeire tuthie na mbere na kumenya rugano rwa mugure makiria na ningi ahota kuhigia mundu wi hau nja kana muhe mwihoko mundu uragerera maundu ta maria akorirwo akigerera ria no tukumweganiria kwani wanjiru wa gata oginyagia kiumia kingi namba itu ya SMS ni 2393 mwena wa Facebook ni Wega TV KE.